We learn to live with one another. Aramithi ya kiumia giki kĩgomano kĩa mabishofu wa kanitha wa gatoreki nĩkĩheanire ndũmĩrĩri ya harĩa bũrũri ũrĩ igeria-inĩ rĩa kũnina ndũgamano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro, no rĩu AZIMIO nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na mamwe ma marĩa maririo. We learn to live with one another. Ndũmĩrĩri-inĩ yake gĩikaro-inĩ gĩkĩ, Archbishop Martin Kivuva nĩoririe mũingĩ wĩtheme kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya AZIMIO, akiuga ona kũrĩ na mathĩna gĩkĩ ti kĩo kĩhonia. We therefore wish to encourage all parties and citizens at large to refrain from destructive demonstrations and instead commit themselves to the path of dialogue. Agicokeria KANJU ino mũtongoria wa AZIMIO Raila ODINGA augĩte KANJU ino nĩyagĩte gũtaũkwo mahinya marĩa gatiba ĩheanĩte makĩria gĩcunjĩ kĩa 37 kĩrĩa kĩheanĩte wĩyathi wa mĩrũrũngano ya thayũ, na rĩu Raila arenda kanitha ũthingate thirikari ĩtie gatiba, akĩongerera borithi nĩyo kĩambĩrĩria kĩa njũkanĩrĩro mĩrũrũngano-inĩ. ODINGA athiĩte na mbere kuuga thirikari nĩramakungia wara ũhingũri-inĩ wa server cia IEBC itemi-inĩ rĩa gũkinyĩra ũma wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũthiru, akĩongerera ona kanitha ndũrataũkwo bata wa kũhingũra servers, amu AZIMIO ĩrenda kwanĩka ũma wa maumĩrĩra kũringana na morutani ma ũkristiano. ODINGA arendekithia kanitha ĩrũgame na uge wa igoti tũgĩru servers ihingũrwo. We wish to note that the Supreme Court of Kenya gave its judgment in regard to the winner of the recent presidential elections. That decision has to be upheld, otherwise we run the risk of becoming a lawless society. Ide ona gũkĩrĩ ũguo, ODINGA arauga mbũtũ ya AZIMIO nĩĩharĩirie kũhũra kanitha njeki gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre nĩwatangĩkĩrwo, kuona KANJU ĩno nĩyendekithĩtie thaĩrĩra cia irio iria ciagathĩkĩtwo nĩ thirikari ya President Kenyatta icokio. We all feel the pain we are going through due to the high cost of living. We call on the government to speed up measures to address the high cost of living and ensure that the tax regime does not hurt the common mwananchi who is already suffering from excessive taxation. Mothe kenda wa ikomi KANJU ĩno nĩĩtũgĩirie rĩtana rĩa kwaranĩria na makĩria ũmbi wa kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa ĩrambĩrĩirie cikaro ciayo kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ. We learn to live with one another.